Ndakwire murata na muthikiriria wa Rwigara wa Mana Muthoni Ugoco ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya Rwigara rwa Mana haria tucemanagia tukomanĩrĩria na tugekĩrana hinya kuhitukira kiugo kia Ngai. Ni ndiretĩkia Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkwambararia na gũkuonekanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrahitukĩra mũthenya ũyũ mwaka ũyũ wĩ wothe gwata thikũ ici hitukĩte na makĩria gwaka mũthingi ĩrĩa expect Ngai akwambararie maũndũ-inĩ maku me mothe mwaka ũyũ. Ririkana Ngai atuhingagĩria mabataro maitũ kũringana na wĩtĩkio witũ mahinda marĩa andũ arĩa macemanagia na Jesũ mena mathĩna ngũrani. He kiugo Jesũ ahũthagĩra kamera atĩrĩrĩ, amũkĩrai kũringana na wĩtĩkio wanyu. Ũguo wĩtĩkio nĩ ũkoragwo ũrĩ very important kũrĩ ithuĩ kwamũkĩra kĩndũ kuma kũrĩ Ngai. Ũguo nĩguo Ngai ameraga. Na reke ngwĩre nĩ wega ũgĩe na wĩtĩkio atĩ Ngai ena mũbango wa gũkwambararia, wa gũkũrathima na gũgwĩka wega mwaka ũyũ wa 2023 nĩgetha ũngĩtuĩka wa kwambarario na nĩgetha wone Ngai agĩthiĩ na mbere gũgwĩka wega na agĩgũtuga maũndũ-inĩ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra mwaka ũyũ wĩ wothe. No wage kwamũkĩra kĩndũ angĩkorwo ndũrĩ na expectations. Ũguo expectation ikorwo ciĩ very crucial nĩgetha ithuĩ tũhana ta ciana cia Ngai twamũkĩre kĩndũ kuma kũrĩ Ngai witũ. Amen. No mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ tũngĩtĩkĩra gũtĩithia Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrĩhĩtũkagĩra marĩ mega kana marĩ moru, Ngai nĩ arĩtwambararagia. Ngai nĩ ambararagia arĩa mamũtĩithagia. Ona ũngĩhĩtũkĩra nduma-inĩ hana atĩa kana maũndũ maritũ matariĩ atĩa, Ngai no arĩkwambararagia. Na ngĩaria ũguo ngũririkana rwana rwa Jusufu, mũndũ tũĩ wega mũno, mwanake warĩ mũnini, onokorwo nĩ kũrĩ maũndũ maritũ ahĩtũkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, decision yake ya gũtĩithia Ngai nĩ yatũmire tuĩke wa kwambarario. Jusufu ndarĩ na second guessing, kono hũthĩre kiugo kĩu gĩa gĩthũngũ, ndarĩ na ũhoro wa gwĩciria nĩ ngwĩka kana ndigwĩka. Ona rĩrĩa arutirwo kuma nyũmba ya ithe kĩa hinya, rĩrĩa endirio ta ngombo, thĩinĩ wa meciria make nĩ arĩ na muoroto atĩ kure kana gũkie kũhane atĩa niĩ nĩ ngũtĩithia Ngai. Na nĩkĩo rĩrĩa twarirwo kwĩ Potifa ti ũndũ eciragia nĩ gwĩka kana ndegwĩka, nĩ atuĩte thĩinĩ wa ngoro yake hena maũndũ itangĩka, nĩ acorete raini akaiga haha ndingĩkĩra, ũrũĩgĩ gũtĩithia Ngai ũcio ndingĩ compromise. Na reke ngũririkanie my brother na my sister, ũngĩgĩa na muoroto wa gũtĩithia Ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe ũkũhĩtũkĩra mwaka ũyũ wa 2023 na marĩa mothe ũgũtũngana namo, Ngai no age kũgĩa na reason ya kwaga gũkwambararia. Nĩ gũkwambararia tondũ arĩa mamũtĩithia, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ nĩ amatĩithagia. Gũthoma ũhoro wa Jusufu thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 39 kana 39 kuma mũraini wa 20, kono thome rĩrĩa aikirio njera na nĩ kũhenania mũtumia wa Potifa nĩ kũhenania ahenanĩtie. Maandĩko maraiga nake mwathi wa Jusufu akĩnyita Jusufu akĩmũikia njera, nĩguo maandĩko maratwĩra, kũndũ kũrĩa gwaikagio andũ arĩa ohe a mũthamaki. No hĩndĩ ĩyo Jusufu arĩ kũu njera rĩ, nĩguo kiugo Ngai kĩratwĩra, Jehova arĩ hamwe nake, akĩmũtua na agĩtũma etĩkĩrĩke maitho-inĩ ma mũnene wa njera. Wĩna Ngai gũtirĩ handũ ũtegwĩtĩkĩrĩka, wĩna Ngai gũtirĩ handũ atangĩkwambararia. Ona ũngĩthiĩ handũ hena thĩna atĩa kana handũ hena ũritũ atĩa, hatirĩ Ngai ategũkwambararia. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩ ndũkagĩe na ngoro ya gũcomplain kana gũteta na kũruta Ngai mahĩtia harĩa ũgwĩkora. Tua itua na ngoro yaku atĩ ona ũngĩhĩtũkĩra ũndũ ũhana atĩa nĩ ũgũtĩithia Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka mwaka ũyũ wa 2023. Maandĩko magatwĩra atĩ nake Ngai akĩmũtuga na agĩtũma etĩkĩrĩke maitho-inĩ ma mũnene wa njera. Ngai arĩ hamwe nake na akĩmũtuga. Nawe Ngai nĩ gũgũtuga wĩ wĩra-inĩ ũcio ũgũkorwo ũkĩruta, wĩ kũndũ kũu ũgũkorwo ũgĩthiĩ, cukuru ũyũ ũrathiĩ, maũndũ marĩa mothe ũrahĩtũkĩra, Ngai nĩ egũgũtuga tondũ Ngai nĩ atugaga arĩa mamũtĩithagia. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, gĩa na ngoro ya gũtĩithia Ngai, gĩa na ngoro ya kũmũgocithia ona ũngĩkorwo ũrahĩtũkĩra maũndũ-inĩ ũtaramenya mahana atĩa. Jusufu nĩ atĩĩte Ngai, expectaga nĩ ekũpromotwo, ndapromotire, maũndũ make nĩtagũthũka mathũkire, no agĩtua itua na ngoro yake, hĩtũkĩre mwaki-inĩ kana hĩtũkĩre maaĩ-inĩ, hĩtũkĩre kũndũ kũhana atĩa, ngũtĩithia Ngai. My brother, my sister, tua itua ona ũngĩhĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa mwaka ũyũ, thĩinĩ wa family, thĩinĩ wa biacara, thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa mothe ũngĩhĩtũkĩra, tua itua nĩ ngũtĩithia Ngai ta Jusufu. Na reke ngwĩre Ngai nĩ egũgũtĩithia. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, watũririkania atĩ nĩ ũteithagia arĩa magũteithagia.
no ari hamwe na Yusufu ni atuire itua ria kwaga gwithahia agitua itua ria guguteiria maundu maria mothe ahitukiire na mwathani ni wamuteithirie na niki ngihoera my brother na my sister magitua itua ria guguteiria maundu maria mothe marahitukira mwaka uyu mwathani thini wa family ciao mawira mao biacara-ini ciao ona thini wa ureri wao na maundu maria mothe magukorwo makihitukira mwathani mateithie no tuike wa kumateithia nikio ni ndamarathima na ndamaneana moko-ini maku korwo ri hamwe na ithui turithie na tha ciaku no tuthi waku na maundu maria mothe tungika muthenya uyu wothe matuike magwitikirika niwe thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na gwike wega tithia thayo ni ndakena ni undu wa kunyitanira hamwe nani wikirathimo Ngai agutuge na asanti sana thank you man.